Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, harĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mũhunjia, na nĩ ngũkwĩrĩte aimĩte kũrĩa mwena wa Gĩthũrai kĩa 44, no rĩtwa rĩake nĩ egũtwĩra na atwĩre kanitha ũrĩa ahunjagia, na atwĩre services ciao ikoragwo ihana atĩa mũthenya ta ũmũthĩ wa kiumia, mũthenya weekdays, kana nĩ makoragwo magĩcemania. Maũndũ mau mothe nĩ egũkorwo agĩtwĩra. Ngakũririkania niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot. Tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga kenga, na gũkũ tugaga nĩkuo mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Koguo korwo wanjĩtĩkĩria, niĩ no kũhe mũhunjia kanya nĩgetha akũgeithie, akũgeithie tũmenyane nake makĩria, na agĩcoke agĩtwĩre atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩkĩ atũrehera, nĩ tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Mũtungatĩri, kwega atĩa? Kwega mũno, Makũmbĩ. Mwathani agocwo. Agocwo mũno Mwathani. Ndũgĩkĩte wega mũno tondũ wa gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ĩĩ, thank you. Tondũ niĩ ndĩkuona ndungata ya Ngai yoka, nĩmenyaga mũthenya ũcio ndĩ mũrathime nĩ tondũ woka na maguta. Nĩguo. Na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa nĩ njũĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ kanitha-inĩ, no ũgetĩkĩra tu gũka nĩgetha tũgayane na mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera. Koguo ũndũ ũcio ndinaũkua na itherũ. Nĩ ndaiga Ngai wa muoyo arokũrathimĩra Amen. mahinda mau maku wahũthĩra Amen. gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Amen. Na nĩ ngũgwetereire mũno, na wagĩka wega nĩ gũkinya o ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Thank you very Na much. itanakũria kĩũria kĩngĩ ona kĩmwe rĩ, ndore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ĩra marĩtwa maku na kũrĩa ũhunjagia. Nĩ ngwĩka ũguo. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ndĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ Sunday na Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Pastor Harrison Favor kuma Gĩthũrai gĩa 44. Tũhunjagia na kanitha wa Christ Changes Evangelism Church, na Ngai akoretwo e mwega. Na kũu nĩ tũrathiĩ matu-inĩ. Amen. Nĩ tondũ wa Ngai. Amen. Amen. Ta twĩrĩre kanitha wĩha mũndũ e 44, tondũ no agĩũke. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ megũka thutha ũyũ rĩ. Nĩguo. Mũndũ egũka ha? Kanitha witũ ũrĩ harĩa ũgũthiĩ woe ngari cia 44. Wauma Zimmerman, ũkũingĩra itũra rĩa 44, ũkumĩra stage ĩtagwo ya Rista. Rista. Ĩĩ, twĩ thutha wa Rista. Rista nĩ supermarket? Ĩĩ, Rista supermarket. Twĩ thutha wa Rista supermarket. Hau nĩho ũngĩũria gwa Pastor Harrison nĩ ũkwĩrĩrwo. Kanitha wa Christ Changes ũriganĩtie na Meridian Hospital. Nĩ kũu nĩkuo tũrĩ. Mũthenya ta ũmũthĩ wa Sunday mũingĩraga kanitha-inĩ thaa cigana? Tũingĩraga rũcinĩ rwa tene. Thaa ĩmwe tũkoragwo tũgĩthathaiya Mwathani. Na twarĩkia gũthathaiya Mwathani, nĩ tũgocaga. Kũrĩa nĩ tũgocaga. Nĩ ũrĩũka kuo, Makũmbĩ. Kũgoca nĩ tũgocaga na nĩ tuonaga Ngai. In fact turutĩtwo kũnene nĩ Mwathani. Kũndũ gũtarĩ kĩndũ, Ngai agĩtũtua andũ kũrĩ. Amen. Tondũ wa tha ciake. No nyende kũmenya ningĩ kana gatagatĩ ka wiki nĩ mũgĩcemanagia? Nĩ tũcemanagia. Nĩ tũrĩ ũhoro wa worship Wednesday hwaĩ-inĩ, na nĩ tũrĩ gũthathaiya Mwathani ona Saturdays. Aha. Thank you. Thengiũ mũno, mũtungatĩri. Nĩguo. Na nĩ njũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩkanire nĩ ũgũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, Nĩguo, Makũmbĩ. nĩ ũrahoire Ngai, ũroria Ngai nĩ atĩa ngũthiĩ kwĩra andũ aku, tondũ rĩu nĩ ũmenyete kũhunjĩria andũ a 44, no mũthenya wa ũmũthĩ ũrahunjĩria bũrũri mũgima, na to bũrũri mũgima, nĩ nginya thĩ cia na nja. Na nĩ kũrĩ mũndũ wetereire tu aigue kiugo gĩa kĩĩrĩgĩrĩro kuma kwĩ ndungata ya Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ aharĩrĩirie. No tũtanakinya hau rĩ, no nyende karũgano gaku ka ndagĩka 2, nĩ tondũ nĩ nyendaga mũndũ akaruta wĩra wa ngoro yake, nĩ tondũ andũ aya rĩngĩ matwĩroragĩra rĩ, no mecirie mũtungatĩri Harrison aciarirwo agĩkĩraga thuti, atĩ aciarirwo e smart mũno. No twende kũigua harĩa Ngai akurutĩte ũtanoka gũtuĩka mũhunjia. Makũmbĩ, Ngai arutĩte kũnene. Kũndũ kũraya mũno. In fact ingĩambia gũkũhe rũgano rwakwa hana rũrĩa mathaa ona 5. No Ngai nĩ mwega. Njereirwo itũra rĩtagwo rĩa Mũrang'a. Mũrang'a. Mũrang'a, kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ. Nĩ mũciari wĩtagwo David Maina na Priscilla Njeri. Itũra rĩtagwo rĩa Kĩriko. Ndauma kũu twarerirwo na thĩna mũingĩ mũno. Thĩna mũingĩ. In fact gwitũ nĩ ithuĩ twarĩ andũ arĩa methagĩrwo nĩgetha makue thumu wene mathiĩ makarĩmie. No Ngai agĩtũruta kũu. Ndoka Nairobi, ngoma ndandigĩire hau. Andũ arĩa itũra rĩa Korogoco. Korogoco. Kũrĩa itũra rĩa Korogoco, Kariobangi. Ngoma akĩnyarirĩra mũno kũndũ kũu, na ngĩciria no njoe mbonoko nyambĩrĩrie gũtunya andũ, no Ngai akĩhonokia. Itũra rĩa Korogoco, ona ũmũthĩ ũyũ, ũngĩũria Pastor Harrison rĩ ngumo nginya gakuo magakena nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ndekaga moru, no Ngai akĩhonokia. Akĩnjiguĩra tha. Kanitha-inĩ warĩ wa mũtungatĩri twetaga Michael. Kwarĩ ngumo nene, ngumo nene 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 mũno, tondũ ũngĩerire ona maitũ nĩ ngũhonoka ndũrie, ndangĩetĩkĩrire. Ndahĩmbĩirie maitũ rĩa mbere aigua nĩ ndahonoka. Tondũ ngui ingĩaugirwo mwena ũrĩa eragagĩrĩra o nyumĩre ngĩmũteng'erie. No Ngai akĩnjiguĩra tha. Akĩhonokia. Na ta twĩre nĩkĩ gwathire, nĩ atĩa gwathire nĩgetha wambĩrĩrie gũtungata wĩ ta mũtungatĩri na wambĩrĩrie kanitha? Ũhoro wa ũtungata rĩ, ndĩ handũ ndĩraikarire thĩ na atungatĩri kũndũ gwĩtagwo Golden Palm. Ndĩramera Nĩ kũrĩa Keno? Kũrĩa Keno. Ũhoro wa ũtungata rĩ, nĩ mwega gũthoma. No kaingĩ ndũkaga na gĩthomo. Ũhoro wa Ngai ũkaga na rĩtana. Na waingĩra thĩinĩ waku, ona ũngĩkorwo ũikaire atĩa, Ngai nĩ acenjagia na agetĩkĩra we nĩ wetĩte. Na wetĩkĩra wĩ mwĩte, Ngai agathiĩ na mbere na gũgũtungatĩra. Na maũndũ magakorwo me mega. Amen. Amen. Thengiũ we ũrathiĩ na mbere gũtwĩrorera na rĩu ndĩrenda tũingĩre kiugo-inĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ mũhunjia nĩ aharĩrĩirie mũgate wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ kwĩraga atĩ to irio iria tũrĩaga kana to mũgate ũrĩa tũgũraga nduka-inĩ ũngĩtũria mũndũ muoyo no kiugo gĩkĩ kĩmwe no gĩgũtũrie ona ũtarĩ na irio wĩigĩire nyũmba. Mũtungatĩri, nĩ ngwenda ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ ũtũharĩrĩirie niĩ na andũ aya maratwĩrorera. Itanauma haha makũmbĩ tondũ nĩ ngũthiĩ kanitha-inĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ndũmĩrĩri ya ũremi. Ũremi. Kana nĩguo ũtũrĩka. Wĩtagwo ũtũrĩka. Tondũ thĩ nĩ yaganĩte. Ona andũ arĩa ete magatuĩka nĩ aganu biũ. Ũguo ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũgarũrũkĩra Ngai, andũ matige mehia na ũtũrĩka. Arĩa ete mamenye nĩ ete. Nao arĩa marathiĩ na mbere na kwagana rĩ, marĩkũ marakiuga mekwenda kwagana mathiĩ na mbere na kwagana. No mũcara mũndũ nĩ agwĩka atĩa? Mũndũ nĩ akũheo, no Kristo nĩ aroka. Ũguo ũmũthĩ message nĩ andũ matige ũtũrĩka. Mathikĩrĩrie maandĩko to mekuo. Maũndũ maingĩ marekwo ũmũthĩ makũmbĩ. Matirekwo tondũ matiarĩ kuo. Ngai nĩ oĩ marĩ kuo. Na nĩ aheanĩte watho. Koguo ũmũthĩ ndĩna ndũmĩrĩri ya andũ matige ũtũrĩka. Ndĩrenda gũkũhe kanya gaka tũthiĩ maandĩko-inĩ. Nĩguo nĩguo. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ndĩrenda tũthiĩ maandĩko-inĩ thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 18. Nĩho ngwenda tũthome. Na tũkũthoma mũrango wa 18. No tũkwambĩrĩria hau 6. Nĩ tondũ wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũgũtũthomera kana nĩ ngwĩthomera. Ah, nĩ tũkũrora kana cierĩ ciraiga ũndũ ũmwe. Kana gĩkũyũ gĩkĩ nĩ kĩhũthahũthie mũno. No mũraini wa gatandatũ kaiga atĩrĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ wanyu ndakanakome na mũndũ o wothe marĩ arũrĩra. Nĩ niĩ nĩ niĩ mwathani. Niĩ nĩ niĩ mwathani. Gacoka thutha hau hanini ũthome 5. Mũhari wa 5 Thoma mũhari wa 5. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Rũmagĩrĩrai mĩtugo na mawatho marĩa ngũmũhe. Rũmagĩrĩrai mĩtugo na mawatho marĩa ngũmũhe. Marĩa ngũmũhe. Koguo ti marĩa ithuĩ tũkwĩhe. Nĩ marĩa Ngai araheana. Thoma maku. Mweka ũguo nĩ mũgũtũra muoyo. Mweka ũguo nĩ mũgũtũra muoyo. Na akaiga niĩ nĩ niĩ mwathani. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kũmenyerera watho na irĩra iria Ngai atũhete. Ti iria ithuĩ tũkũrehe. Ti iria ithuĩ tũgũthondeka. Nĩ iria Ngai atũhete. Wona tweka ũguo nĩ tũgũtũra muoyo. In fact matukũ marĩa tũratũra makũmbĩ rĩ, ciana irakua igatiga maithe na manyina. No nĩ tondũ wa ũtũrĩka wa kwaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, andũ mamenyete watho wa Ngai magacoka magatwo matiũĩ na makeherera watho wa Ngai. Nake Ngai akarenga matukũ mao na ũtũrĩka wao akaũhatanĩria hamwe na mĩaka yao akameheria. Tũngĩrũmĩrĩra watho na irĩra cia Ngai no tũtũre muoyo na no tuone maũndũ mega angĩkorwo thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ tũkũmenya tũrĩete na kũhonoka nĩ kuga atĩa. Tondũ kũhonoka makũmbĩ rĩ ti kũigĩrĩra ũhonokio mĩromo-inĩ. Kũhonoka rĩ ti gwĩkĩra thuti. Kũhonoka nĩ kũmenyerera irĩra na watho wa Ngai nĩgetha tũtũre muoyo gũkũ thĩ ĩno ona twauma thĩ ĩno tũgatũra muoyo mwega. Amen. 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 Twathoma mũraini wa 6 uga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũgathengerera mũndũ wa nja ũrĩa me arũrĩra nake. No ũmũthĩ ũyũ tũratũra makũmbĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ arahikia cousin na makona na njaga na makauga no ahonoku. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ aranyita mwarĩ wa nyina agakoma nake na no arathiĩ matu-inĩ. No nĩ tondũ aciari matikwenda kumbũra ũndũ ũyũ, bũrũri ũgathiĩ na mbere na kwanangĩka, rũrĩrĩ rũgathiĩ na mbere na gũthira. No nĩ tondũ wa kwaga irĩra na watho wa Ngai. Thoma mũraini wa 7. Ona nĩguo ndakorwo ngĩrora ũraiga atĩrĩrĩ, ndũkanaconorithie thoguo. Ndũkanaconorithie thoguo na ũndũ wa gũkoma na maitũguo. Na ũndũ wa gũkoma Gũkoma na maitũguo, anake arĩa twĩ nao ũmũthĩ marateng'erania na tũcungwa twa maithe. Ninoguo ũgĩe gacungwa. No mũthuri nĩ athiĩ akagĩa mũtumia ũmwe kana erĩ arĩa matoĩ Ngai. No ũrakora mũriũ aumĩte ithe na thutha, agakomaga na nyina. Rũrĩra rũu nĩ rũrume. Rũruka rũu nĩ ũndũ wa ũtũrĩka. Ngai akarũrengera mĩaka nĩ ũndũ wa waganu wao na gũconorithia ithe, agathiĩ na mbere na kũmanina. Ũgakoraga bamĩrĩ handũ wa kwĩhanda nĩ gũthira ĩreka atĩa? Ĩrathira. Ĩrathira nĩ tondũ wa ũtũrĩka. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Amen. Ngai witũ arotũririkana. Amen. Thiĩ na mbere, Makũmbĩ. Twathoma mũraini wa mũgwanja. Mweri wa mũgwanja. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩkaiga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ maitũguo. Ũcio nĩ maitũguo. Ndũkanamũconorithie ona atĩa. Ona angĩkorwo wa mĩaka ya rika rĩaku, no etagwo mũka wa thoguo. Tiga kwenda kũrehe rũrĩra rũru kana kũrehe waganu kana kwĩrengera mĩaka. Rũmĩrĩra watho na irĩra cia Ngai. Nĩguo. Tũtũre. Amen. Tũthiĩ na mbere na gũthoma. Mweri wa kenda ũkaiga atĩrĩrĩ, mũraini wa kenda kana wa kanana? Ah, mweri wa kanana ũkaiga atĩrĩrĩ, ndũkanaconorithie thoguo na ũndũ wa gũkoma na mũtumia o wothe wa atumia arĩa angĩ ake. Oh, atĩ tacokera rĩngĩ. Ndũkanaconorithie thoguo Ndũkanaconorithie thoguo na ũndũ wa gũkoma na mũtumia o wothe wa atumia arĩa angĩ ake. Na nĩ ũndũ ũmwe maandĩko mauga ndũgeke rĩ, ũngĩka nĩ kuga ũronana na Ngai wega biũ. Wona weka ũguo Ngai augĩte ndũgeke, ĩtĩkia kana ũrege, nĩ ũkuonana na kĩboko kĩa Ngai, nĩ ũkwanangwo. Nĩ ũgũthira. Ũrekĩraga thuti na kĩratũ kĩega, ũrathiaga na Range Rover, nĩ ũgũthiĩ gũthũkũma wĩ mũndũ wa moko. Nĩ ũkwanangwo. Na waga kũgarũrĩra rĩ, no ũgũthiĩ na mbere na kũninwo nĩ Ngai. Thomangĩra tondũ mahinda makwa nĩ mathiu. Mweri wa kenda ũkaiga, ndũkanakome na mwarĩ wa maitũguo. Ndũkanakome na mwarĩ wa maitũguo. Kana wa mũtumia ũngĩ wa thoguo. Kana mũtumia ũngĩ wa thoguo. Ona angĩkorwo mũreranĩirwo hamwe. Ona angĩkorwo mũreranĩirwo hamwe. Okire nake. Ona kana okire na nyũkwa. Ũcio nĩ mwarĩ wa nyũkwa. No ũmũthĩ ũyũ, Makũmbĩ, anake na digital ici twĩ nacio itiratambũra arĩa nyina. Mareka ũrĩa o marenda nĩ tondũ wa ũtũrĩka. Ririkana harĩa mbere ngwĩrire ũmũthĩ ndarehe kũnina ũtũrĩka. Nĩ tondũ ũrĩ kuo. Anake na irĩtu, rũruka rũrĩa twĩ naruo nĩ ũtũrĩka mũtheri. No maradansi kanitha-inĩ, no maragocithia kanitha-inĩ, ona athuri acio na atumia acio no marauga ũrĩa mekĩtwo wega nĩ Ngai. No ũtũrĩka na kwagarũrĩra na watho wa Ngai ciĩ thĩinĩ wa irũmĩte ka rũrĩra rũu nĩ gũthira rũrathira. Thiĩ na mbere na gũthoma. Mweri wa 10 na thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii. Alawii 18. Wa mũndũ wanyitanĩra na ithuĩ ndagĩka ĩno. Alawii 18 mũhari wa 10 ũkaiga atĩrĩrĩ, ndũkanakome na mwarĩ wa mũrũguo. Mwarĩ wa mũrũguo. Kana wa mwarĩguo. Kana wa mwarĩguo. Ũcio nĩ ũndũ wa gĩconoko harĩ we. Ũcio nĩ ũndũ wa gĩconoko harĩ we. Maandĩko mangĩ maugaga atĩrĩrĩ, wagĩrĩire gũkua angĩkorwo nĩ ũgũkoma na mwana wa mũrũguo. Ona ndũbatiĩ gũtwarwo njera. Kĩrĩra kĩa Ngai kĩrauga we ũbatiĩ kũragwo nĩgetha thakame ĩyo yaku ĩthire bũrũri ũcio ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ũmũthĩ ũyũ nĩ athuri aigana, Makũmbĩ, me njera nĩ tondũ wa kũguũria ciana cia ariũ ao nguo na ciana cia arĩ ao nguo? Nĩ tondũ nĩ gacũcũ gake na nyina nĩ athire gũthũkũma na ithe nĩ athire gũthũkũma. Ona kana kega ka mĩaka 4. Ngai arauga ũcio nĩ waganu na nĩ ũbatiĩ gũtigwo kaimana biũ. Amen. Okorwo nĩ tũkwenda kũhonia bũrũri na rũrĩrĩ, nĩ tũmere ma nĩ tũtige kũmerera bũrũri wa matu-inĩ matagakinya mena ũtũrĩka. Nĩ tũtige kũmerera bũrũri tũgathiĩ mena waganu. Ũira wa ma Jerusalemu ndĩgatonywo nĩ mũndũ wĩna mĩrigo. Nĩ kwĩyaũra. No korwo thuti cia mwĩrĩ wĩ nacio, okorwo nĩ wonaga kana ka mwarĩ guo gakĩhetũka ũgaita mata, wĩyaũre, tondũ waga kwĩyaũra, matu-inĩ ndũthiĩte na nĩ ũkũhĩa. Jehanamu ĩgwetereire ta mwaki na no nginya ũhĩe. Thiĩ na mbere na gũthoma. Mweri wa 11 ũkaiga Ũkauga atĩrĩrĩ, atĩa? Ndũkanakome na mwarĩ wa mũtumia wa thoguo. Ndũkanakome na mwarĩ wa mũtumia. Tondũ ũcio onake nĩ mwarĩ wa maitũguo. Ndũgĩcokere rĩngĩ. Ndũkanakome na mwarĩ wa mũtumia wa thoguo. Mwarĩ wa mũtumia wa thoguo. Wa thoguo. Na hau thoguo aigĩte gacungwa. Tondũ athuri arĩa tũrakorire rũrĩra rũu tũrarorera hau rĩ, nĩ rũrahikagia atumia ona kenda, magĩtwĩraga no marathiĩ kĩ? Matu-inĩ. Matu-inĩ. No maandĩko mauga atĩrĩrĩ, ndũkanakome na mwarĩ wa thoguo wana hau keheri-inĩ. No ũmũthĩ tũtirakũrana, na nĩkĩo ũrona waganu ũingĩhĩte makũmbĩ, tondũ andũ arĩa twĩ nao matirĩ kũrũngĩrĩria mĩtugo, matirĩ irĩra-inĩ cia watho wa Ngai, matirĩ mĩtugo-inĩ ya Ngai. Me mĩtugo-inĩ ĩrĩa o marenda na ĩrĩa ĩramakenia, no ti watho na irĩra cia Ngai. Ũngĩthoma ibuku rĩrĩ rĩ, tathomera mũrango wa 26, tathiĩ na hau, maũndũ ma Alawii. Alawii. Ũthomere 26. 20. Nĩ tũgũcokererio hau. Tathomera hau ĩmwe. Alawii 26. Alawii 26. Kwambĩrĩria mũhari wa 1. Ĩĩ, tathoma. Roiga atĩrĩrĩ. Ĩrauga atĩa? Ningĩ Mwathani akiuga atĩrĩ, Ningĩ Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, mũtigathondekage mĩhianano, mũtigathondekage mĩhianano, kana mũhandage mĩhianano ya gwacũhio, kana ya gwacũhio, kana itugĩ cia mahiga, kana itugĩ cia mahiga, ona kana mahiga macũhie, nĩguo mũmathathayagie. Mũmathathayagie. Ndũthoma Niĩ kerĩ. nĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu. Ndũgĩthomere kerĩ, ndũthomere, ndũthome mwena wa kerĩ. Menyagĩrĩrai thabatũ ciakwa, Menyagĩrĩrai thabatũ ciakwa, na mũheage gĩtĩo handũ, mũheage gĩtĩo handũ hakwa harĩa na haamũre. mũtĩage handũ hakwa harĩa hamũre. Ũmũthĩ ũyũ andũ matirarũmĩrĩra kĩgongona, mararũmĩrĩra mĩĩrĩ. Nĩ matigĩte watho na kĩrĩra kĩa Ngai, makarũmĩrĩra maũndũ ma kũmagunao o ene. Makeheria watho wa Ngai, makarehe watho wao. Nĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngĩhikia mũthuri rĩ, ona watho wa Kenya rĩu gũkĩrĩ na andũ mararũĩrĩra ũguo, mahikagia athuri gwake. Athuri gwa athuri. Ĩ atumia? Gwa atumia. Nĩ ũtũrĩka Nĩ ũtũrĩka. kana nĩ kĩgongona? Ũcio nĩ Nĩ thabatũ ya Ngai ĩrĩ hau? Aca. Nĩkĩo bũrũri ũragĩthira makũmbĩ, nĩ tondũ andũ matiganĩte na watho wa Ngai, magathondeka watho. Kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai kana ndungata cia Ngai rĩ, ikagwo handũ nginya bũrũri-inĩ. Amen. Andũ makarũmĩrĩra maũndũ marĩa makwenda, nĩ tondũ ndungata yahunjia maũndũ ta maya rĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ he mwĩroreri ũnjĩndoreire na araire na mũndũrũme, nawe nĩ mũndũrũme. He mwĩroreri ũnjĩndoreire nawe nĩ mũtumia na ahikĩtio nĩ Wanjikũ. Ũngĩthiĩ ũmwĩre ũyũ nĩ watho wa Ngai rĩ, agũgũkĩrĩra na akwĩre we ndungata wagĩrĩire kuohwo, nĩ tondũ wa watho wa mbia ciake, nĩ tondũ wa watho wa mwĩhumbĩre wake na wĩtĩkio wake. Ona bũrũri waga gũcenjia, nĩ ũgwatũka makũmbĩ. Amen. Nĩ tondũ kĩrĩra kĩa Ngai kĩaga gũcokererwo, tũtirĩ kũndũ tũthiĩte, nĩ mwanangĩko-inĩ. Twaga gũtiga ũtũrĩka, twaga gũtiga Ũtũrĩka. Twaga gũtiga kũwĩta mehia, tondũ nĩ mamenyerie mehia. Twaga gũtiga ũtũrĩka wa mũndũrũme kũhikia mũndũrũme, tũcoke watho-inĩ wa Ngai, tũmenye watho wa Ngai ũrauga atĩa, bũrũri nĩ ũkwanangwo. Ona bũrũri ũtananangwo, ithuĩ tũrĩ athiru. Tũthomere hau kĩanda, tũthomere hau nĩgetha tũcoke na harĩa hangĩ. Oh, 26. 26. Ĩĩ, thomera 3. 3. Mwarũmĩrĩra mawatho, Mũkĩrũmĩrĩra mawatho, na mwathĩkĩre maathani na makwa, mwathĩkĩre maathani ma Ngai, ngamuragĩria mbura ngamuragĩria mbura rĩrĩa rĩagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩakinya. Rĩagĩrĩire rĩakinya. Nĩguo mĩgũnda ĩgaciaraga irio, nayo mĩtĩ ĩciarage matunda. Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Wona mwatĩĩa watho ũyũ wa Ngai, andũ mamenya watho wa Ngai, mamenyane naguo kũna, matige ũtũrĩka, magarũrũkĩre Ngai, ihinda rĩa Ngai rĩa mbura rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya, tũriuragĩrio rĩo. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũndũ arathoma makũmbĩ, no mbura ya kĩrathimo kĩa mathomo macio ĩkamurĩra wa mĩaka 70. Nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrekagĩrwo marũa, ngandĩkwo ya mĩaka igana 70. 70. Nĩ tondũ wotũrĩka rĩ, ihinda rĩa kĩrathimo rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩkinye rĩ, rĩtiamũkinyĩire. Arahikania wa mĩaka 70, akahikia mũtumia ũrũrĩte akarĩkia, aciarĩte na arũme mĩthemba yothe, na agakwĩra nĩndĩragĩire mũtumia. Nĩ maheni. Ihinda rĩu tirĩo rĩa Ngai. Ihinda rĩu tirĩo rĩa Ngai. Nĩ tondũ Ngai akũmbire makũmbĩ, akũhe gĩkeno kĩa nyũmba rĩrĩa rĩagĩrĩire, akũhe mũciĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. No ti ũhoro wa kũhikanagia rwa mĩaka 70, ũrerage ciana ũtoĩ ciaumire kũ. Nĩ tondũ andũ nĩ magĩte gũtiga ũtũrĩka, makaga kũrũmĩrĩra irĩra na watho wa Ngai. Maurĩrio mbura ihinda rĩrĩa rĩa Ngai rĩagĩrĩire, mĩgũnda yao ĩciarage. Nĩ tondũ andũ mareka kũringana na watho wao o ene, ti kũringana na watho wa Ngai. No nginya tũcenjie. Makũ ndũthome hau kĩanda. Ha, namba Ndũmaririkanie tũrathoma. Tũrathoma Alawii 26, na rĩu twĩ mũhari wa 5, ũkaiga atĩrĩrĩ, Mũhari wa 5. Atĩ mũgakoragwo na irio nyingĩ, Mũgakoragwo na irio nyingĩ, ũguo atĩ magetha ma thabibũ makamũkoragĩrĩra mũkĩgetha o ngano. Kũ matu-inĩ kana gũkũ thĩ? Gũkũ thĩ. Tũkĩgetha. Mĩgũnda. Ũmũthĩ bũrũri wa Kenya ndũhoyaga irio? Nĩ tũhoyaga. Twĩna mĩgũnda tũtarĩmĩte. Nĩkĩ? Nĩ tondũ waganu no tũrĩka ũiyũire nginya bũrũri-inĩ, tũkaga kũrũmĩrĩra watho na irĩra cia Ngai, tũgokanĩrĩra ithuĩ ene. No tũngĩcoka maandĩko-inĩ matheru ma Ngai, tũrũmĩrĩre watho wa Ngai makũmbĩ, ihinda rĩa mbura rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩrĩturagĩra o rĩo. Bũrũri ũyũ ndwagĩrĩire kũhoya irio. Ona tiga bũrũri, tũkĩaria ũhoro wa bũrũri rĩ, wambe wĩyone mũndũ kĩũmbe, wambe wĩyone we kĩũmbe. Wambe weherie ũtũrĩka ũrĩa wĩ naguo, Ngai akurĩrie mbura ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre. Tiga waganu, tiga ũtũrĩka. Cokai magomano-inĩ ma Ngai. Na magomano-inĩ wa Ngai nĩ irĩra cia watho na maathani ma Ngai. Tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Reke thiĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ, mũhari ũcio wa 5 ũraiga atĩrĩrĩ, namo mahanda ma ngano, Namo mahanda ma ngano makamũkoragĩrĩra mũkĩgetha o thabibũ. Tũngĩrũmĩrĩra watho wa Ngai, tũngĩrũmĩrĩra watho wa Ngai makũmbĩ, to maandĩko mauga atĩrĩrĩ, mũngĩkarũmĩrĩra irĩra cia watho wakwa iria cia kũrũmĩrĩrwo, na mũmenyagĩrĩre maathani makwa, mũmekage ta ũrĩa matariĩ rĩ, ngamuragĩria mbura mahinda marĩa magĩrĩire. Taiguo ũrĩa hararĩkĩrĩria, atĩ mũkarĩaga mũkahũna, Mũkarĩaga na mũkahũna, mũgatũũra na thayũ bũrũri-inĩ wanyu. Nĩ maigana marakua nĩ ng'aragu Kenya? Nĩ andũ aingĩ. Nĩ igana matarĩ na thayũ Nĩ aingĩ. Bũrũri wa Kenya? Na bũrũri waku we mwene ta kĩũmbe, ũrokĩra ũhahũkĩte, tondũ na ndũĩ matua marĩa mangĩ magũtuo mũthenya ũcio wakĩa. Nĩ tondũ irĩra na watho wa Ngai nĩ ciumĩte, nĩ ciũrĩte. Tũrahikania arũme kwa arũme, tũrakoma na ciana citũ, tũrahikia atumia a manyina maitũ. Ah, haleluya. Amen. Ngai twarogocwo makũmbĩ. Amen. Tũngĩaga kũmenyerera watho ũyũ, rũrĩra rũngĩ rũgũka, kana rũruka rũngĩ rũgũka, mĩaka ĩgũka, bũrũri ũyũ ndũrĩ na thayũ. Andũ nĩ matige kuga twĩ na thayũ. Tũtarĩ na thayũ. Thayũ nĩ kĩrĩra na watho wa Ngai, na andũ macokerere Ngai, nĩgetha tuone Mwathani. Amen. Haleluya. Thank you mũno, mũtungatĩri. Na tũrathiĩ na mbere na gũtuĩka rĩu ndĩrona tũtigĩtie ndagĩka 6. Ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka na ndagĩka icio 6. No so far andũ nĩ arathime tondũ Amen. maigua angĩkorwo narĩ kwambĩrĩria o harĩa tũkwambĩrĩirie, Alawii 18, nĩ maigua ũtũrĩka matige. Andũ Na matige matiga ũtũrĩka. nĩ makĩigua ũrĩa bũrũri ũkwagĩra. Nĩguo. Nĩ mekũgĩa thayũ, atĩ nginya marĩkoragĩrĩrwo nĩ irio makĩgetha irio ici, iria ingĩ Makakoragĩrĩrwo nĩ iria ingĩ ikamakorerera. Na magatũra na Koguo thayũ. megũtũra mena thayũ bũrũri-inĩ wao, ona kũrĩa guothe marĩthiaga, na marĩrĩaga makahũna. Ũgĩtiriga ũhoro ũcio. Ona maandĩko marauga atĩrĩrĩ hau, makũmbĩ, tũngĩthoma hau kĩanda, mwĩroreri nĩ agũthiĩ gũthoma, atĩ andũ anyu 100 makahũraga andũ 10,000, ona mũgetũrĩra na thayũ gũtarĩ mũndũ ũngĩmũmakia. No ũngĩthoma 14, nĩ ĩgarũrĩte. Ĩrauga mũngĩkaga gwĩka ũguo, atĩ mũngĩkaga gwĩka ũguo, mũgateng'eraga mũtarĩ andũ mamũteng'eretie, mũkahũragwo, mũkanangwo. Andũ arĩa mamũthũire nĩo mũkainamagĩrĩra. Andũ arĩa mamũthũire kana thũ cianyu nĩcio mũkainamagĩrĩra mũhe gĩa kũrĩa. Nĩ tondũ wa kwaga irĩra cia watho wa Ngai. No nginya andũ matige ũtũrĩka. Nĩguo ndoka kuga, mwĩroreri wakwa wa Gĩkũyũ TV, ndoka gũkwĩra ũtige ũtũrĩka, tondũ nĩ wĩũĩ wega we nĩ ũĩ ũraire kũ, nĩ ũĩ maũndũ marĩa wĩkaga kana nĩ ũkenagia Ngai. Angĩkorwo matigocithagia Ngai rĩ, tiga wambie gũkenia Ngai, nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ, ona gwaku kĩũmbe kũgĩe thayũ, ona ciana ciaku iria ũgũciara na iria ũciarĩte ciĩtũrĩre bũrũri ũyũ ciĩ na thayũ. Nĩ tondũ wa Ngai. Amen. Amen. Thank you mũno, mũtungatĩri. Rĩu ngwenda tũtirihe na nĩ tũkũrĩkia na mahoya ma ndagĩka 1 kana 2. No tũtanatiriha, nĩ ngwenda ũtũririkanie thutha ũyũ tũraima, twaima haha tũrathiĩ kanitha kũ. Tũririkanie ũrĩa mũndũ angĩũka Gĩthũrai kĩa 44, na ũrĩa mũndũ angĩũka kanitha-inĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ ona kuo kanitha-inĩ na no gũka gũgĩakana mwaki. Amen. Nĩ tondũ ndaigua maguta ma Ngai. Nĩguo. Ngai witũ nĩ mwega. Amen. Nĩ mwagĩrĩru. Tuma haha ngũcoka kanitha-inĩ. Kũrĩa gwitũ Gĩthũrai 44. Nĩguo. Wĩ Nairobi, ũkoya ngari namba 44. Nĩguo. Ũmĩre kũiga Uncle Sam. Ya kũiga Uncle Sam, ũria Lista Supermarket kana Kims. Wethe kanitha wa Christ Changes Evangelism Church kwa Pastor Harrison. Ndĩ ngumo nĩ ũndũ wa ũkuhĩ na kũraiha. Nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩguo. Woka kũ nĩ tũkũrathimwo. Na namba ciakwa cia thimũ no ndĩmahe. Ĩĩ, no mahe. No ndĩmahe. Ũngĩenda kũhũrĩra thimũ wĩ ũngĩũra nĩ 0728 055 889. 0728 Nĩguo. 055 889. Woka nĩ tũkuonana. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Ĩĩ. Tukĩrĩkĩrĩria mũthĩ gwĩ Sunday ya kerĩ ya mweri wa ĩna. No korwo hihi wĩna kaũndũ ke mbere ũngĩenda gũtũmenyithia. Nĩguo, Makũmbĩ. Hihi no ũtwĩtĩre service, hihi no ũtwĩtĩre rĩngĩ kĩbatithio, hihi ndiũĩ. Angĩkorwo hena kaũndũ wĩnako no ũtwĩre. Ndĩna maũndũ maingĩ mũno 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 ingĩenda kũgayana na mwĩroreri wakwa. Nĩguo. Ah, karibu sana service citũ kanitha-inĩ witũ. No mweri 20 ũyũ wa April, nĩ Sunday, Saturday ĩno ĩngĩ yũkĩte, nĩ tũgakorwo na igongona. Nĩ Saturday, Ĩĩ, mweri Saturday. 20 nĩ Saturday. Ĩĩ, Saturday. Ĩgakorwo na igongona rĩa kuma gĩkĩro gĩa pastor thiĩ gĩkĩro kĩa reverend. Koguo nĩ ngaordainwo na wĩ karibu mũno kũu Makũmbĩ. Thank you. Mweri 20 kuma thaa 3 tũgakorwo kũu na Bishop Francis na atungatĩri aingĩ. Ah, ona mũndũ ũgwĩtwo Paul Mai twĩ nake no agoka na ndungata nyingĩ cia Ngai na aini aingĩ twĩ nao kũu kanitha-inĩ gwitũ. Mweri 20 maguta maitĩke, andũ matige ũtũrĩka, macenjio nĩ maguta, maũndũ magarũrũke na nĩ mũtungatĩri thiĩ level ĩyo ĩngĩ tondũ no ndĩrenda kwambambata tondũ wa tha cia Ngai. Koguo nĩ ndagwĩtĩra igongona rĩu Thank you mũno. rĩa mweri 20. Ona niĩ ndatĩka mũno nĩ kũnjĩtĩra na ngakenera Ngai mũno nĩ tondũ wa gũgĩgũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Thank you. Na nĩ ũgũthiĩ kũraya ona Amen. no tũgakorwo kuo tũkĩ witness ũgĩitĩrĩrio maguta ma gũtuĩka bishop. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Thank you mũno. Ĩĩ, thank you mũno. Na tũrathima mũno. Amen. Hihi mũndũ mũtungataga nake no nyende ũkĩmũgeithie rĩera-inĩ angĩkorwo he mũtungatĩri, atungatĩri arĩa mũrutithanagia wĩra Nĩguo. kana mũndũ ũngĩenda kũgeithia nĩgetha tũrĩkie na mahoya. Reke nyambĩrĩre na mwendwa wakwa. Ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe etagwo Alice Muthoni na nĩ ndamũgeithia mũno mbĩ yakwa na twana twitũ tũtatũ, ithuĩ tũtatũ, kwĩna Hadasa, kwĩna Precious na kwĩna Angel na acirika othe a Christ Changes. Ndamageithia na Ngai amarathime. He mũthuri wĩtagwo Mwangi, mũrata wakwa mũno kũrĩa kanitha-inĩ gwitũ, wĩtagwo Baba Ruth. Ndamũgeithia mũno na mũtungatĩri wĩtagwo Joshua. Ndamageithia mũno na atungatĩri arĩa othe twĩnao Gĩthũrai 44 ona mũtungatĩri ũgwĩtwo Kamau wĩ kũrĩa Makandara. Ndamageithia othe na maitũ witũ e kũrĩa Kĩriko, Priscilla Njeri na David Maina nĩwe my dad na brothers ciakwa na my sister. Nake Paul wakena mũno anjĩra ũcio nĩwe mũtungatĩri wakwa. Ĩĩ, Paul, ĩĩ, nĩ mũtungatĩri wake. Ah, tutaga wĩra nake gũkũ kũrĩa mwena wa onjoria. Nĩ njamba njega. Nĩ njamba njega. Na angĩkorwo ĩ rungu rwa maguta maya, ah, mĩrango yayo nĩ ĩrĩhingũkaga mũno. Amen, amen, amen. Nĩ mũthuri mwega. Ĩĩ. Tũtungataga na Ngai. Nĩguo. Na kwĩna atungatĩri angĩ twĩnao kũu kanitha-inĩ. Kwĩna Royce, mũtungatĩri wĩ thutha wakwa twĩtaga Royce na Elena wa secretary na mũndũ ũgwĩtwo Daniel. Ndĩmendete mũno. Thengio othe marathimwo. Na niĩ ngwĩrĩre atĩ nĩ ndĩgwĩta rĩngĩ o haha Nĩngũka. nĩ tondũ nĩndaigua he kaũndũ kangĩ ingĩenda andũ maigue. Ũhoro ũrĩa tũtinanina. Ĩĩ, Nĩ nĩ mathaa tondũ nĩ mathaa mathira na rĩu ngwenda rĩu tũhoe nĩgetha ngĩkwohore. Nĩguo. Reke tũhoe. Thank you. Jehova Ngai Ithe witũ kĩgongona mũtũra muoyo, ndagũtĩĩa, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ mũthamaki ũtũhete na twaigua kiugo gĩaku. Teithia andũ aku mũthamaki kũgarũrũka na gũtiga mehia no tũrĩka nĩgetha ũturĩrie mbura ya kĩrathimo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rathima TV ĩno ya Gĩkũyũ mwathani, rathima bũrũri witũ wa Kenya, rathima atungatĩri, rathima andũ arĩa mũthamaki maiguaga ũhoro waku ũkamacenjia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithe witũ mũtũra muoyo, twarĩkĩrĩria na tuga wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Tũtongorie mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe. Ona rĩu tũgĩthiĩ service-inĩ, twahoya tha ciaku, twahoya roho waku mũtheru, twahoya hinya waku athamake hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twana twetĩkia. Amen. Amen. Thank you mũno mũtungatĩri. Amen, amen. Wathiĩ kũrĩa Gĩthũrai kĩa 44 ũngĩthanĩria mũno. Ũngĩthanĩria mũno. Na ũmere ndĩmendete mũno thĩinĩ wa mwathani. Amen. Na rĩrĩa Ngai arĩheana kanya no ndĩcera. Wĩ karibu mũno. Thank you. Ngai witũ atũrathime. Amen. Amen. Mwĩroreri, nĩ twakena na twacokia ngatho nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra gũikara. gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkengakenga Sunday edition. Na nĩ njũĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ he handũ waigua wahutio, na hau angĩkorwo nĩ wahutio handũ wegarũrũka tu ũtuĩke mũthingu, nĩgetha irio citikanage gwaku. O toguo twerwo atĩ ũkĩgetha ici iria ingĩ nĩ hĩndĩ ciraciara. Koguo ũgakoraga atĩ gwaku gũtigaga kĩndũ, no nĩ watiga ũtũrĩka. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtiga ũtũrĩka na tũcenjie tũgarũrũkĩre Ngai, nĩgetha Ngai nake one kamweke ga gũtũcerera na gũtũrathima. Niĩ ngĩtwo Makũmbĩ Pilot, na ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ndĩronia atĩ nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo Kũi maingĩre na DJ Jakes, na niĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkengakenga. Ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo. Nĩ ngwendete. Ngai wa muoyo agũtuge. Handũ-inĩ Hassan Park Mũkenya na Ibrahim Mushiri, bye bye, tonane rũciũ. Bye bye mũtungatĩri. Thank you. God bless. Amen. Thank you. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.